gũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩtwa rĩake rĩtũrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngĩtĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yashua ekuga, nĩngũkahona ndwagwatĩria kĩrĩa wĩnakĩo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanathiĩ na thũmbĩ yaku, tũra ũmenyereire uge wakwa ndũkirĩrĩrie, na niĩ nĩngagũikaria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Ũrĩa wagũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩtwa rĩake rĩtũrĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngĩtĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yashua ekuga. Asante sana, asante sana. Aya nao metagwo Mwathani agocwo. Arekeju. Gitu deh. Itu kira come na. Yo. Mundo. Anji yang kira. Papa. Mau awet. Nanti siapa? Ya, sih. Judul. Momennya dewa. Bumi dokter. Udah uati menira. Asante, asante. Hey, hey. Ide mutirakiona Kababa nĩ karwaru. Na ide mutirona Kababa nĩ karwaru. Nĩ mũrona Kababa nĩ karwaru. Aya igua kana igũrũ mũkere pole. Kerai pole. Ataro nĩ oka kũnyitĩrĩra. Mũrĩega inyuothe. Ngĩthiĩ ũguo rĩera-inĩ ũguo korwo nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngĩhetũkĩra haha he mũndũ ndaiguoria. Rĩu gaka nĩkĩ karekire. Na njuge kahĩ konire ũrirũ mbere ya gukawe. No rĩu nĩ ngwanjia gũcera na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior. Na mũndũ ũgwĩtwo Waruinu nĩgetha manyoni ũrĩa mũndũ agũaga akaga kunĩka. Nyumaga thabarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Na nĩndagĩkena nĩ gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge ndĩ hau kũngũĩra njamba. Kana ndingĩmũtengũra tondũ nĩ baba witũ. Nĩ ũĩ ikũmbĩ-inĩ rĩaku ndanahũnĩra ho. Rĩu ndoka kũmũ-support na kanyamũ kanini karĩa ndĩnako Mr. Karango. Ũkũnyitĩra haha nĩgetha ndume na thimũ. Sawa. Shalom. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kamwana gaka. Ndĩragetereire goke haha. Tondũ ũhoro wake nĩ warĩtio na njĩra nyingĩ. Na nĩ wega mũno inyuĩ mũramũrĩka, ona inyuĩ mũramũrĩka thaa ici. Ũkĩaria ũhoro wa mũndũ, ũkamba gwĩciria nũ ũraria ũhoro wake. Tondũ mũtiũĩ mwana ũyũ harĩa tũrutanĩte, na we ndũrĩ woka gwakwa.
nawe nĩ okĩte nginya gwakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũmũhutia nĩ ũhutĩtie, na tũraria ũhoro wa iheo. Na niĩ ndĩraria na kũrĩa guothe nyanĩrĩire, ndĩranĩrĩra ngiugaga atĩ nĩ ngũnyitĩrĩra ciana ici nini. Nĩ moigua wanjĩnĩti ũrĩa auga ndarahota kũnguhĩrĩria, no tũgerire he chairman, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ nĩ tũrarutithania wĩra twĩ hamwe. Mwanake ũyũ angĩũka kũhoya mataro nĩ ngũmũhe, ona ũcio ũngĩ atekĩte atĩa aterera kinya haha. Koguo ngwendaga gũkanania atĩrĩrĩ, nyanĩrĩire mũno ũkĩaria ũhoro wa mũndũ na ũkĩũikia nenda-inĩ, wĩmenyerere mũno, tondũ ti wega ũkwandĩka ũmũthĩ ciakwa, waria ũmũthĩ cia ũyũ ũngĩ, nacio ciaku ciario rũciũ. No nĩ wega harĩa tũkinyĩte rĩ, meciria-inĩ maitũ tũgĩe na kĩrathi gĩa kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa nenda-inĩ nĩ ũgũthira, no nĩ kaba ũikie nenda-inĩ kĩndũ kĩgima gĩtegũcoka gĩgũconore. Toguo rĩu ndĩraria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ okĩte gwakwa, na ũrĩa warĩtie ndeto ciake ndarĩ akinya gwakwa. Nĩ ndaria ũguo cia Samidoh na Wainaina itiganwo nacio, tondũ ona tinie ndaheanĩte mbica ĩyo yaikĩtio rore nenda-inĩ. Rĩu nĩ ndaria. Nĩ waria baba witũ. Thank you so much. Asante. Na Wainaina nĩ wega mũno. Na reke irĩmwe ndĩmwĩrage, nĩ wega mũndũ agetĩkagĩrio kwaria. Ĩtiguo ĩ. Nĩguo mũndũ gũkũ hena rwĩmbo rwa Wainaina Samidoh ainire atĩrĩrĩ, nĩanga mũiguĩte Wainaina agĩcomplain na githĩ ndauga mũkire. Okay, wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ kwaria rĩu. Kababa ĩna kĩrathimo, na nĩgetha wĩtĩkie nake Samidoh nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩoka gũ support Wainaina na amũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 20,000. Ũkĩheana ngiri 20 mũrwaru, na githĩ kĩu ti kĩrathimo? Ĩrai Kababa kahone. Asante. Goja DJ. Harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwaria, tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakwa, ithĩ tiguo? Na niĩ ndĩraugire mbu na ndĩraugire ĩraiguo nĩ andũ othe. Ũmũthĩ nĩ nyuma gwa Kĩengei. O niĩ tondũ korwo ndĩ ithandũkũ-inĩ niĩ ndingĩthiĩ gwa Kĩengei. Ona korwo ndĩrarĩ mbĩrĩra-inĩ mwana tondũ ndangĩanjĩtire. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Na rĩu rĩ, rwĩmbo ta rũu mwaigua rĩ ndaina rĩ, na rũngĩkĩrio maratathi-inĩ rĩ, mũngiuga atĩ ũhoro wa mwana ũyũ yacua kũrathime na gũtũri na kuongerere hinya na watunywo ya thĩiniĩ rĩ, okay? Ya igũrũ. Engĩ mũno Ngai witũ arogocwo. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha nengere atungatĩri. Thũkia hanini na mũndũ ũgwĩtwo Kamwana wa Jeni. Wapi kelele ya Kamwana wa Jeni? Na njoke thũkie piu. Na Mike Roa. Niĩ njĩtagwo Waithaka Wanji. Kurekite mugiona mathirito no moyo keteo takojiera manyitanete na pedi gaitu pena metoke kwena livoti yoko na ihenya twabeti noke kwena livoti yoko na ihenya twabeti noke twakinya muciĩ twakorire andũ aingĩ aitura o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩ akũrathiĩ kĩhonde gwire athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩ ho menyagĩrĩra rĩrĩ okuorota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona Wanjeni anyitĩte kita wa kawaida nĩkĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩkĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo